Bwana Yesu asifiwe. Mwathani arocwo. Mungu njĩtagwo Rachel Mika Kamucene. Ananira wari yari. Kumukirwa. Sawa. Karoga karogamite. Ndĩracokia ngatho nĩ ũndũ wa kũgĩa na kanya ga kũrũgama mbere ya mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ kawaida wĩra cia Ngai cirĩ igũrũ ritũ na rĩakwa nĩkĩo twĩ mũthenya wa ũmũthĩ. Ũguo karibuni tũtwarane hamwe thĩinĩ wa marĩa tũkwaria mũthenya wa ũmũthĩ. Ndĩrenda kũ invite Madam Edith nĩgetha tũhote gũtwarana nake hamwe rũgendo-inĩ rũrũ. Karibu. Amen. Neno ni athiĩ kũnene. Mũthenya wa ũmũthĩ Today tũkũrora mabundithio maitũ marauma injiri-inĩ ĩrĩa tũthomire ũmũthĩ. our teachings are from the gospel we read today. Kuma ibuku-inĩ rĩa Mathayo 8 From the book of Matthew 8, 28 to 34. verse 28 to 34. Na Mathayo 9 And chapter 9, 1 to 2. verse 1 to 2. Ningĩ nĩ tũkũhutia ibuku rĩa Luka 8 We are going to go through Luke 8, 26 nginya 39 verse 26 all the way to 39. na Mariko 5 And Mark 5, 1 to 20. verse 1 to 20. Gĩtũmi kĩrĩa gĩtũma tũhĩtũkĩre reading icio The reason we are going to go through the readings nĩ tondũ rũgano rũu nĩ rũhanaine, is because the parables are similar, no ngũrani nĩ atĩ Matthew augaga nĩ arũme erĩ, but the difference in Matthew is that he says it was two men, na Luka na Mariko makauga nĩ mũndũrũme ũmwe. and in Mark and Luke it talks of one man. Ũhoro ũcio nĩ tũkũhe kĩongo This we are going to give a title, na tũmĩte kuma thoni nginya riri-inĩ. and this is from shame to honor. Rũgano rũu ũngĩthoma If you read the story, rwaragia atĩ Jesu nĩ aringire mũrĩmo ũcio wa itũũra rĩu rĩetagwo Gadarene it says that Jesus crossed over to the village of Gadarene thĩinĩ wa kũndũ gwetagwo Decapolis. in a place known as Decapolis. Aringa When he crossed over, nĩ atũngirwo nĩ mũndũ kana andũ marĩ na ndaimono thĩinĩ wao. he was met with a man of men who were possessed by demons, Andũ acio maikaraga marĩ oika and they were living in isolation, na maikaraga mbĩrĩra-inĩ. and they were living in tombs. Itũũra-inĩ rĩu kũu maikaraga mbĩrĩra-inĩ nĩ kwarĩithagio ngũrwe. And in that place, people were herding pigs. Ũguo nĩ kwarĩ na andũ maroraga ngũrwe icio. So there are people who were herders there. Jesu ndaringire ika Jesus did not cross over alone, nĩ tondũ nĩ arĩ na arutwo ake and he was together with the disciples arĩa makoretwo mamũkĩria meri-inĩ who had risen him from the boat hĩndĩ ĩrĩa akomete na meri nĩ yainainagio nĩ maĩ. when he was sleeping and the boat was in storm. Hĩndĩ ĩrĩa mũndũ ũcio kana andũ acio marĩ na ndaimono monire Jesu, When this man or the men who are possessed by demons saw Jesus, mũndũ ũcio nĩ oririe atĩrĩrĩ, this man asked, nĩkĩ ũrenda na ithuĩ mũrũ wa Ngai ũrĩa ũrĩ igũrũ mũno? what is it that you have against us, son of the most high God? Ũguo nĩ kuuga atĩrĩrĩ, This is to say, atĩ ndaimono icio nĩ cioĩ mũico wacio kũhana atĩa. these demons knew their end was near. Jesu nĩ oririe atĩrĩrĩ, Jesus asked, mũrĩ aigana? how many are you? Cikiuga nĩ nyingĩ, And they said they are an army. na ndaimono icio ciarĩ thĩinĩ wa mũndũ ũcio And the demons in this man, cigĩthaitha Jesu they pleaded with Jesus atĩ tondũ nĩcio ihinda rĩao rĩtiarĩ ikinyu, because they knew their time had not come. ũguo aciruta kũrĩ andũ acitware kwĩ ngũrwe. So they were pleading that he removed them from that man and cast them to the pigs. Na noguo Jesu ekire. And this is what Jesus did. Na hĩndĩ ĩrĩa ciarutirwo And when they were cast out kuma mũndũ-inĩ ũcio, from this man,
ciathiĩ ngũrũwe-inĩ, when they went into the pigs, ngũrũwe cigĩteng'era ikĩharũrũka, the pigs rushed and went down, ikĩgwa iria-inĩ na ikĩmerio nĩ iria. and they fell into the sea. Aya, mbĩrĩra rĩ cionanagia kĩ? What does the tomb reflect? Ona mbĩrĩra ũmũthĩ cionanagia kĩ? And even today, what does the tombs reflect? Mbĩrĩra cionanagia gũtigana. They reflect separation. Atĩ nĩ mwatigana na andũ arĩa mwendanĩte nao, That you are separated from your beloved, tondũ mũtirĩ thĩ ĩmwe nao hĩndĩ ĩngĩ. because you are not in a world together. No thĩinĩ wa ũhoro ũyũ wa Ngai rĩ, But in this word of God, cironania atĩrĩrĩ, it symbolizes atĩ mũndũ atĩ kũu mbĩrĩra ciarĩ, that where the tombs were, na mũndũ ũyũ watwarĩtwo kuo, and this man who had been taken there, nĩ kwarĩ na gĩkuũ gĩa kĩroho. there was the spiritual death. Hĩndĩ ĩrĩa tugaga Thaburi ya 88, When we recite Psalms 88, nĩ tũragia kana kũu ũkiri-inĩ, we ask there in the tombs, kana nĩ kuo Ngai angĩringa ciama, can God perform miracles among the kana dead, eke morirũ. and even perform wonders? Na tondũ kũu ti kuo angĩka, And that is not where God can do. nĩ kuonania roho ũrĩa mwega gũtirĩ hĩndĩ ũngĩruta wĩra kuo. It shows that there is no good spirit that can work there. Roho ũyũ mũtheru kana demons ici ciarĩ thĩinĩ wa mũndũ ũyũ kana andũ, The demons that were in these men, cionanagia mehia. they were symbolizing sin. Thĩinĩ wa ibuku rĩa Genesis 3, In the book of Genesis chapter 3, tũthomaga rũgano rwa Adamu na Ifu, we read about Adam and Eve, atĩ hĩndĩ ĩrĩa mehirie, that when they sinned, nĩ meheranirio na Ngai, they were separated from God, nĩ tondũ mehia marĩ thĩinĩ wao. because sin was in them. Roho ũyũ mũru warĩ thĩinĩ wa mũndũ ũyũ, The evil spirit in this man wonanagia mehia marĩa maingĩ was symbolizing the many sins marĩ thĩinĩ wa itũũra rĩa Dakapori, that were in the village of Decapoli. tondũ na kũngĩkorwo andũ aya angĩ matiarĩ ho, Because even if the other people were not there, matiarĩ na ngũrani nene na mũndũ ũyũ, they were no different from this man, tondũ makĩrĩ a rũruka rũmwe. because they were from the same race. Maandĩko maratwĩra andũ acio marĩ andũ a ndũrĩrĩ, The Bible says that they were Gentiles, na kuoguo maũndũ maingĩ marĩa mangĩekagwo nĩ andũ a Yahudi and so the many things that the Jews could do, nĩ monaga maraihĩrĩirio namo nĩmo. they were far from them. Ũguo mehia Therefore, sin nĩ matũmaga mũndũ etigĩre, makes you fear, o ta ũrĩa Adamu na Ifu just as like Adam and Eve, metigĩrire Ngai wao kũmenya nĩ mehĩtie. they feared God knowing that they had sinned against him. Mehia maya The sins, nĩ matũmaga andũ nginya mareherere andũ arĩa angĩ maũndũ moru, they bring bad things to people, tondũ mũndũ ũyũ kũratuĩka ageragia kuohwo na nyororo, because we are told that this man was being chained, na gũtirĩ mũndũ na nyororo ndaimono icio cigatua kana mehia mau magatua mĩnyororo ĩyo. and the sins or these demons could break these chains. Andũ matingĩahotire kũgerera njĩra ĩyo, People could not pass through that way, tondũ nĩ mangĩetigĩrire ũũru ũrĩa ũngĩamakorire nĩ ũndũ wa andũ acio marĩ arwaru. because they would fear what would befall them. Kuoguo mehia nĩ matambaga kuma kwĩ mũndũ ũmwe nginya mũndũ ũrĩa ũngĩ. So sin spreads from one person to the other person. Thĩinĩ wa ibuku rĩa Joshua 7, And in the book of Joshua chapter nĩ 7, tũthomaga rũgano rwa mũndũ wetagwo Akani wa Karĩmi, we read about Achan, na mũndũ ũcio nĩ atũmire andũ a Isiraeli makorwo nĩ mũthiro, and this man made people of Israel to perish, tondũ nĩ ekĩte maũndũ marĩa matarĩ mega mbere ya Ngai. because he had done evil in the sight of God. Mehia marĩa Adamu na Ifu mehirie The sins that were committed by Adam and Eve, mamareheire gĩconoko, they brought them shame, tondũ rĩrĩa Ngai amoririe mehithĩte nĩkĩ, because when God asked them why they were hiding, maugire nĩ tondũ menjaga. they replied it's because they were naked. Ũguo rĩ, Therefore, gĩconoko gĩkĩ nĩkĩo kĩarĩ na mũndũ ũyũ, this shame was the same one with this man, na nĩkĩo gĩatũmaga mũndũ ũcio aikare nginya atarĩ nguo, and this made man live naked nĩ ũndũ wa roho mũũru ũrĩa warĩ thĩinĩ wake, because of the evil spirit in him. na gĩconoko kĩu gĩtiakĩrĩ kĩega. And this shame was not good. Ayahudi nĩ magirĩtie andũ kũrĩaga ngũrwe, The Jews had forbidden people from eating pork, tondũ kũringana na watho wa Musa, because according to the Mosaic law, ngũrwe ndĩarĩ nyamũ njega, yarĩ na gĩko. pig used to be unclean.
Na kuoguo andu aria mariaga ngurwe mari andu a nduriri. And so those who used to consume pigs were the Gentiles. Na riu ni rahota gututariria gitumi kiria giatumite ngurwe nyingi cikorwo cie kuu bururi-ini ucio. And that is why there were so many pigs in that village. Gwatuikaga mundu uria uraria ngurwe Say that anyone who was eating pork ndari na ngwataniro njega na Ngai wake. had no right fellowship with God. Na kuoguo tondu Ayahudi ni mendaga guikara mena ngwataniro njega na Mwathani, And because the Jews desire to have a good relationship with God, nikio giatumite o mage kuria ngurwe. that is why they had abstained from taking pork. Na riu giko kiu kiari ngurwe-ini icio And the dirt in this pork na gukorwo ho kwakuo mbirira-ini ici and being in the graveside kuronania uria irio ya Gadarin, it shows how this place of Gadarene, andu acio moranitwo na kirikaniro kia Ngai, people had been separated from the covenant of God na kuoguo kirathimo kia Mwathani and the blessings of God, ona korwo ni kia makinyagira tondu Ngai ni wa matha maingi, even if it was coming to them because God is merciful, ni magiriire gucokio kirikaniro-ini kia Ngai. they were to be returned back to the covenant. Na kuoguo Jesu ni aringa na akora mundu wina roho muru, And therefore Jesus crossed over and find this man with an evil na spirit, mundu uyu ariria Jesu, and this man talks to Jesus, na mundu uyu agatuika kihingo, and he becomes an obstacle, na mundu uyu agatuika kihingo, and he becomes the gate, ati Jesu utheri wake ni ugukinyira andu a nduriri, that the light of Christ will reach the Gentiles, tondu ni tui Jesu we mwenyewe niwe utheri. because we know that Christ himself is the light. Ngurwe igikiharuruka The pigs went down na igikiingira mai-ini and they went into water na ikimerio ni iria. and they were swallowed by the sea. Iria riri na kiharuruka giki And this sea and the steep bank kironania guthukangio shows destruction na ituiro. and the judgment. Saitani ni oi wega atiriri The devil knows very well ati muico wake that his end ni gikuona mwaki-ini wa tene na tene, is death and eternal condemnation. na kuoguo hindi iria ngurwe ciathire iria-ini, And therefore when the pigs went into the sea, no gukua ciakuire they just died, tondu kuu nikuo ciagirire gukorwo iri, because that is where they were supposed to be. na igitiga guthinia mundu uyu wari muruwaru, And they did not trouble this sick man, na mundu ucio akihona. and this man was cured. Hindi iria ndaimono ciaugaga citwarwo ciekirwo ngurwe-ini, When the demons were requesting to be cast into the pigs, cieciragia ni ikuheo kamweke ga guthi na mbere na gutura. they thought they were given an opportunity to continue living. Ririkana turaringithania ndaimono ici na mehia, Remember, we are comparing these demons with sin. na Jesu we ndari handu akoragwo na rumu ya mehia, And Jesus has no room for sin. na ni ndiragitikia ati Jesu we ni uyu uguo. And I believe Jesus knew this very well. Ibuku ria Aroma 6:23 ritwiraga In the book of Romans 6:23, ati mucara wa mehia ni gikuo, says that the wages of sin is death, na kuoguo akristiano othe and therefore all Christians, twagiriire gwithema mehia we are to avoid sin nigetha turanwo na gikuo gia keri. so that we can escape this eternal death. Mai maya turario horo wamo, The water we are talking about, tutikae kuriganirwo thiini wa ibuku ria Isaia 1:18 let's not forget about Isaiah 1:18. ritwiraga ati It says tuke twaranirie that let us come together na Ngai witu, and reason with our God, namo mehia maitu maria matune ta gakaraku and even if our sins are as red as crimson, ni meguthambio mahane ta ira, they will be made white as snow. ni tondu Jesu ohera Because when Jesus forgives, ohagira na akohera biu. he forgives and forgives completely. Uguo ndina ma mundu uyu tondu nituo tukuona gukirikirira, Therefore, I'm sure this man, as we come to the end, mundu uyu atherire na akihona, he was cleansed and ni healed, tondu mehia make because his sins na murimu wake and his diseases, ni wathirite. they had come to an end. Arithi na andu aria mari ene ngurwe The shepherds and the herders of the pigs
nĩ mariganĩrĩtwo nĩ rĩathani rĩrĩa rĩa kerĩ They had forgotten about the second commandment rĩrĩa riugaga atĩrĩrĩ, that says wende mũndũ ũrĩa ũngĩ ta ũrĩa we wĩyendete. that you love the other person as you love yourself. Na nĩ tondũ nĩ maikarĩte bũrũri ũyũ wa Ayahudi, And because they were in this Jewish nation, nĩ tondũ tũtiguaga kwĩ handũ andũ a Ngiriki mahetwo bũrũri, because we don't read from anywhere that they were given a nation by themselves, ũguo nĩ gũthamĩra mathamĩire kuo, therefore they had moved into that place, no nginya mangĩkorwo nĩ maiguĩte rĩathani rĩrĩ, therefore they had broken this commandment, no matiarĩtindanagĩrĩra, but they did not care. na nĩkĩo hĩndĩ ĩrĩa mokire makĩrwo ngũrwe ciao nĩ ciamerio nĩ iria, And that's why when they were told that the pigs were swallowed by the sea, nĩ mokire na ihenya they came quickly na makĩingata Jesũ kũu, and they sent Jesus away from them, makĩrongoria ũtonga wao and they looked at their wealth gũkĩra ũgima wa mwĩrĩ wa mũndũ ũyũ watũraga mbĩrĩra-inĩ. more than the health of this man who was living in the tomb. Ta andũ arĩa metĩkĩtie, As believers, tũtingĩhota gũikara mwena-inĩ we cannot live on the side wa ũthamaki-inĩ wa Ngai, of the kingdom of God. no nginya tũthure wega mwena ũrĩa tũgũikara. We must select very well where we are going to be. Johana akĩarĩria kanitha wa Laodicea in Revelation 3:16, When John was speaking to the Laodicean church in the Revelation 3:16, amerire no nginya mathure mwena ũrĩa magĩrĩire gũkorwo marĩ, he told them that they have to choose the side they are to be, either mahiũhe whether they become hot kana mahore. or they become cold. Rĩu angĩkorwo nĩ twendete Ngai, So if we love God, no nginya twĩke kũringana na ũrĩa kiugo gĩake kĩendete. we must do as his word requires us to do. Maũndũ marĩa tũrathoma kuma rũgano-inĩ rũrũ, What do we learn from this lesson? atĩ Ngai witũ nĩ mũtheru, That our God is holy, na kuoguo no nginya twĩyeheranie na mehia, and therefore we must separate ourselves from sin. tondũ hĩndĩ ĩrĩa mũndũ ũyũ warĩ na ngoma onire Jesũ, Because when the demons in this man saw Jesus, ngoma ici ciamũririe atĩrĩrĩ, these demons asked him, oka gwĩka atĩa why have you come mahinda mao matanakinya, before their time comes? tondũ nĩ moĩ atĩ mũico wa ũhoro nĩ magaikio irima rĩa nduma, Because they knew at the end of it all they would be thrown into the pit of darkness, na kuoguo ikĩmwĩta mũrũ wa Ngai ũrĩa ũrĩ igũrũ, and they called him son of the Most High na God, ikainamĩrĩra ikĩmũhoya. and they bowed and prayed to him. Ũguo no nginya twĩyeheranie na mehia. Therefore we must be separated from sin. Aisiraeli thĩinĩ wa Exodus 19 na 20 The Israelites in the book of Exodus 19:20, nĩ merirwo nĩ Musa metherie makuhĩrĩrie Ngai wao, they were told by Moses to cleanse themselves and draw near to God. o makĩhũra nguo, Therefore they washed their clothes, no matigana gũtheria ngoro. but they never cleansed their hearts. Na kuoguo hĩndĩ ĩrĩa maiguire kĩrĩma gĩkĩinaina, hĩndĩ ĩrĩa Ngai aikũrũkaga kĩrĩma-inĩ gĩa Sinai, So when the mountain started shaking when God was coming down, magĩtigĩra mũno na makĩinaina, they feared and they were shaken tondũ matiarĩ atheru. because they were not holy. Nĩ tũrabatara gũikara tũrĩ atheru, Therefore we need to be holy nĩgetha tũkuhĩrĩrie Ngai witũ. so that we can draw near to God. Aisiraeli merire Musa The Israelites told Moses athiĩ amaiguĩre that you go and hear for us atĩ ũrĩa Ngai ekũmera nĩ megwĩka, what God says we are going to do. atĩ ũndũ ũngĩ tũgũthoma nĩ atĩ mehia nĩ marĩ ruo. The other thing is that sin is painful. Mũndũ ũyũ kana andũ aya matete ũgima wao wa mwĩrĩ, This man who had lost his health, ona nĩ ngwĩciria korwo arĩ mũndũ mũgima angĩarĩ na indo ingĩ ta icio ciarwagĩrwo nĩ andũ acio marĩ kũu Decapolis, and maybe if he could have been well, he could have had his own well like the one that was being fought by the people there. nowe tũrerwo etinangagia na mahiga, But we are told that he would cut himself with stones, ona ndarĩ kĩndũ arĩ nakĩo, and he had nothing. ona nyororo icio arehagĩrwo nĩ andũ mamuohaga nacio ti ciake. Even the chains that were tying him were brought by people. Ũguo hĩndĩ ĩrĩa twĩna mehia, So when we have sin, ngoro citũ nĩ cituragwo, our hearts become painful, ona nĩ tũgĩaga na thoni. and we have shame. Ũndũ wa gatatũ, And the third thing, atĩ creation yothe nĩ ĩbatarĩte Ngai, that all creation needs God, kana mũndũ wothe nĩ abatarĩte Ngai. that all creation need God. Mũndũ ũyũ tũrerwo arĩ mũrwaru, And this man was sick. tũtirĩtwo kana arĩ Mũyunani kana arĩ Mũyahudi, We are not told whether he was a Gentile or a Jew,
no kuringana na uria ungithoma ndakiri kindu ari nakio guo ari muthini. But as we are reading, he had nothing, he was just a poor man. No Jesu ni aringite iria, But Jesus had crossed over the sea nigetha athie akarute wira uyu wa kumuhonia kana kumahonia. so that he can go and heal this man. Jesu ni ari na hinya. Lesson 4 ni ati Jesu ari na hinya. That lesson 4 is that Jesus has power iguru ria mehia over all principalities, na ati athamakaga kuu iguru, and he rules over in heavenly places, no na guku ni athamakaga, and here today he has dominion, na guthamaka umuthi, and he will rule today, no na muthamaki maria magoka, and even other kingdoms to come. no we muthamaki. He is still the king. Ungithoma ibuku ria Ephesians 1 In the book of Ephesians 1:21 and verse 21, ni uguthoma uguo. you are going to hear that. Lesson ya gatano ni atiriri, The fifth lesson, Jesu ni atuheaga riri, Jesus brings honor, agaturuta giconoko-ini. and where there is disgrace. Ungithoma ibuku ria ungithoma rugano ruu thiini wa ibuku ria Mathayo, If you read this story in the book of Matthew, riugaga hindi iria andu aria ene ngurwe mokire, it says that when the herders of the pigs came, mokire magikora mundu ucio aikarite maguru-ini ma Jesu, they found this man sitting at the feet of Jesus ena thayo, with a lot of peace, ena meciria mega, with sound mind, ona ena nguo. and with clothes. Thoni ciake ni ciahumbitwo ni Jesu. His shame had been taken away by Jesus. Jesu ni haririirie umuthi Jesus is willing today guturuta nguo ya thoni to remove the garment of shame na atwikire nguo ya riri. and give us the garment of glory. No ni uigiririki witu It is our responsibility guka kuri Jesu na wihia witu to come to Jesus with our sins, na tuhere mehia maitu, and we confess all our sins, nake ni egutwamukira na moko and meri. he will embrace us with both hands. Na tukirikiriria tuge atiriri, And as we conclude, we say, kuringana na kiongo gitu kiria kiratutongoria mweri uyu ri, in line with this month's theme, iria irauga kio thiini wa wira wa Mwathani, says that zeal for Jesus, Jesu akihonia, Jesus heals, Jesu akihe riri, Jesus gave glory, Jesu akihe akiruta giconoko, he removed shame, na akiheana thayo. and he gave peace. Hindi wekaga uguo, When he was doing this, onanagia kio kiria kinene ari nakio it shows that the great zeal he had na wira wa Mwathani. with the work of God. Ni turetwo na ithuĩ tugie na kio ta kiu, And we are called today to have the same zeal tukiruta wira wa Mwathani as we work for the Lord, o wira-ini uria wothe tukuheo thiini wa kuria tukoragwo, in whatever work that God is going to give us, wherever we are, ona tukimenyaga ti muhuthu, knowing that it is not even easy, no Ngai muheani wa thayo but the God who is the provider of peace, ni egutuhotithia he will enable us gutoria to be overcomers maria me mbere itu. and be victorious in what is ahead of us. Chapter ĩyo ĩiti yothe ya ibuku rĩa Mathayo, In the entire chapter 8, Jesu okite akionanagia uria ari na kio wira-ini wa Mwathani, Jesus comes showing the zeal that he had for God's na work, ndari wika, and he was not alone. mari na arutwo ake. He was together with the disciples. Mwiciriria wakwa ni ati My thinking is, eciragia kumonia atiriri, he wanted to show them, o niguo ndirenda mwikage, this is what I want you to be doing, no niguo ngumutigira, and this is what I'm going to leave for you. tondu in Matthew 28 Because in Matthew chapter 28, aratuma aya arutwo ake he sends the disciples aria monete akihonania, who had seen him healing people, aria monete akiheana irio, who had seen him feeding people, aria monete akihunjia, who had seen him preach to people, akimera mathie magathondeke mathie makahunjia uhoro mwega and he told them, go into the entire world and preach the good news cio uhoro wa Mwathani. about the kingdom of God. Na nindiretikia ati arutwo acio niguo mekire, And I believe this is what the disciples did, tondu ithue umuthi turi maciaro mao. because today we are the fruits of their work. Akorwo wi maciaro mao ndukihure ruhi. If you are their fruit, clap for the Lord. No tutikariganirwo ati, And let us not forget, no tugie na kio gitari kiega. we can have a zeal that is not right.
Andũ aya a bũrũri wa Decapolis, the people in Decapolis, hĩndĩ ĩrĩa mokire magĩkora Jesũ ũrĩa eka, when they came and found what Jesus had done, magĩire na kĩo gĩtarĩ kĩega, they had another bad zeal. magĩire na bad zeal, They had bad zeal tondũ ũtonga wao nĩ wathirĩte, because their wealth had been destroyed, na nĩ marigirwo na maigĩte mwĩhoko wao harĩ indo icio. and they had put their hope in their wealth. Etĩkia twagĩrĩire kũiga wĩtĩkio witũ Believers, we are to put our faith harĩa mwĩhoko kwĩ Jesũ Kristo, in Jesus Christ, tondũ twaiga mwĩhoko witũ gũkũ thĩ, because we will keep our hope here on earth. twĩragwo nĩ kũrĩ memenyi There are moths that will eat, iria irĩaga kĩrĩa twethete, that will eat what we have looked for. no twaiga mwĩhoko witũ kwĩ Ngai But if we keep our hope in Christ na kũu igũrũ, and above, nĩ twĩrĩirwo muoyo wa tene na tene. we have been promised eternal life. Ũguo andũ aya Decapolis So the people of Decapolis, mendirie ũtonga wao, they loved their wealth, makĩnyara na kĩrĩa kĩarĩ kĩa bata mũno, and they despised what was most important, na nĩkĩo ũhonokio wa Ngai. and this was the salvation of God. No mũndũ ũcio warutirwo ngoma, But the man who demons had been cast out of him, maandĩko matwĩraga akĩrũmĩrĩra Jesũ atĩ mathiĩ nake, this man followed Jesus to go with him, no Jesũ akĩmwĩra, but Jesus told him, coka kwanyu go back to your home na nĩgetha ũhunjĩrie andũ a kwanyu so that you preach the people of your village ũhoro ũrĩa mwega ndagwĩkĩra. the good news that I have performed to you. Jesũ Kristo akĩrĩ gũkũ ũmũthĩ, So Jesus is here today, na nĩ eharĩirie gũtwĩkĩra maũndũ mega, and he's ready to do good things to us, na ithuĩ twĩharĩrie gũtigana na mehia. and let us prepare to leave sin behind. Ngai wa muoyo amũrathime. May the Lord bless you.